Nitwamugeithia mwikuria gwothe muri andu a nyumba itu na bururi wa Kenya. Ni wanyu Isaac Ndungu Mugai kana kijana msafi chairman wa Ugema, na nituka haha niguo twaririe bururi na ndinoka ndi wika. Twina mutongoria wa kiama kia DCP uria urugamirire kiama gitu thiini wa kaunti ya Kiambu etagwo Mheshimiwa Sovinga wa Viviana, na itanagweta kaundu niwe ngwenda kunekanya niguo akorwo akiaria maundu maria haririirie, maundu maria bururi urabatara kwirwo, tondu ni mukioi ni twogire ni turikaraga tukiaranagiria, ni twogire ni turikaraga tukimwiraga maundu uria marathie, na kondu kuri na maundu makiyumiritie nikio okite haha eta maitho maitu ma kiama thiini wa kaunti ya Kiambu niguo akorwo agitheria maundu maria makoretwo mekuo. Na Mheshimiwa, karibu sana. Asante sana. Very good. Ndamugeithia maida maya mawaini. Niĩ njĩtagwo Sovinga wa Viviana, na nĩ chairman kana nĩ coordinator wa kiama kia DCP thiini wa Kiambu County rungu rwa Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua uria ariwe presidential candidate witu wa kiama kia DCP. Wambere ndina maundu manini muno muthe ndenda kwaria, na muno makiria ngwenda kwaria uhoro ukonie ciugo irario na ikahituka maitho-ini na matu-ini ma andu a Kiambu magatuma matuma andu aitu mararake. Gutire mundu utararakwo ni ciugo iria irario ni ambunge aria mathuritwo ite-ini cia ubunge cia Kiambu. Ni turakarite muno ithui andu a Kiambu na atongoria itu na ithuothe andu a kiama kia DCP ni tondu wa ciugo icio ciaritio ni ambunge aitu a Kiambu, uhoro wa kuga ati Kiambu yatukane na eherane na Mount Kenya. Icio ni ciugo irararaka aciari aitu aria matuciarite, macucu maitu na ciana citu iria ikwo ihinda riri. Ndimwire ati ithui aikari a Kiambu, kiu nikio kiugo kiria kimwe tu mwana tuikia kiugo kiria kiuru muno, na ni ndamuhoya ambunge aitu, murenda Kiambu yahukane ithieko, murenda Kiambu yahukane twehere Mount Kenya tuthieko, murenda tuikareko, murenda tuthie Sumari kana murenda tuthieko. Meciria ta macio mwinamo ni meciria moru muno, meciria matari na umundu ona hanini, tondu mutiraiga murenda twahuke turore nako. Na ni ndaiguire amwanyu mwaiga ati turorage Kilimanjaro, arage maturorage Kilimambogo. Murenda kuruta meciria ma andu aitu uhoro wa Mount Kenya. Ithui andu agema kuma Meru, kuma kuria gwitagwo Embu, kuma kuria gwitagwo Meru, guikuruko guoka guothe kuria guothe mugikuyu ari thiini wa Mount Kenya, gutire mundu ona umwe tu ungihota gutigitukania. Every Saturday na thiku iria ingi ciho tucamanagia na andu a Nyeri magiuka mothoni mao thiini wa Limuru, na andu a Limuru magithi mothoni mao Nyeri, andu a Murang'a magiuka mothoni mao Gatundu, na andu a Gatundu magithi mothoni thiini wa Murang'a na kuria gugwitwo Nanyuki. Icio ni ciugo njuru muno, na tukara tumwire undu umwe, na ni wega muthikiririe. Nyinyu ahuthu ambunge 11 11 member of parliament aria maraikarire thi murathi kuhenia muthamaki wa bururi ati ni mukuhota kuruta gikuyu gitu thiini wa Mount Kenya mucete Kiambu. Meciria manyu ni gutarget kura 1,000 milioni 1 na 400,000 1.4 million votes iria turorete kugia. Ndimwire u ni wega mumenye ni nywe ahuthu guthie, uria kwenda guthie guikaraga Kilimambogo nenda guikara hau iguru ni tukumuhe, no ithuĩ gikuyu gutire hindi tukwahukana muthenya kana utuku. Na mutikahenio ni mundu muthimu giciragia maundu macio, na mundu uria urekire ciiko icio amenye maundu mau ni mararakite andu aitu agikuyu-ini muno kuma hindi ya Muthe Jomo Kenyatta, from the time of His Excellency Muthe Jomo Kenyatta, first president of Republic of Kenya. Gutire mundu uria wagayukania Kiambu na Mount Kenya. Mugikuyu wa Embu, mugikuyu wa Meru, mugikuyu wa Kiambu, mugikuyu wa Kabete, gikuyu gitu giturage kindu kimwe. Na hindi ya Kenyatta tutiagayukanirio ni mundu, na mumenye ni kuri kirumi gia tiri uyu uria ukahitithia ciana ici cia tiri uyu ni kura akora na ni akorira. Ngoria kamugaciaritwo nia mutahetwo kirira kia muhiriga witu uria kihana.
Kamwasi aretwo nea mutathikiririe Muthee Kenyatta uria atigire anyitithania nyumba ino ya Gema. Inyu andu a Kiambu mugathi media ini mukaiga murenda mwiyahure mugie na region mwanya muthie ku handu hamwaririe development handu mwaririe ndu gututeithia ona mwaririe ukabira murariria uhoro wa kweheria Kiambu thiini wa Mount Kenya magitweheria arabu tuthie ku ndimwire twatigia ciumia 92 92 weeks nginya umuthi nigetha tuthige thurano kiria kinene na ndimwire na ma ndikumuhitha gutire mundu ona umwe mugikuyu ugucoka mwena ucio muri na ndamwira ni inyua huthu wona mwanogio ni Kiambu mwehere Kiambu mutige Kiambu inyitana na Murang'a inyitana na Nyeri inyitana na Nyandarua inyitana na Nakuru inyitana kuria guothe nyumba itu iri gutire mundu ona umwe ukota kwahukania mucie witu wa Kiambu mumenye maundu mau muraiga nimo maundu maria moru muno mwaneka na inyue aikari itu wa Kiambu ndimwire nitwaritwo ni gwakinya hindi teno angikorwo ambunge 11 no mage guthie gukora muthamaki wa bururi maciririre mathina maria twina muthiini wa Kiambu maria mahana ngaita ng'eni handu ha mathimaririria mathina maria mekuo thiini witu wa Kiambu murathire kwaririria uhoro wa kwahurania Kiambu ndimumenyithie gutiri mundu witu no mwe guthenyuka andu aitu maikare makimuthekagia ikai maundu manyu mothe itanai itirai andu mbeca na mutigaikaraga mugetanaga kaingi andu makagira mbeca no gutiri witu ona umwe ukora tugeitirira kiondo kimwe andu a Kiambu kiondo kimwe kia andu a Kiambu na ndimwira na mutitukenetio na hanini na nikio muthi itekwenda kwaria maundu maingi ndimwira muturakaritie muno na ninyu muguthama no ri ohikite guku acoke kwao kuria imite no ndakahuranie nyumba ino ya Gikuyu ya Kiambu uria nake wokite guku wa kurehwo ona akiathie na muthi muherere mihire aya ni twagutire mundu taimite muhirega mwanya either we Munjiru we Mubui we Mugari we Muitheradu kana we Muicaka Muyu kana we mundu uthio herere nyumba yanyu nyumba ya Mumbi nyumba ya Gikuyu nyumba ya Kiambu iguikara ikindu kimwe wa muico andu aitu a Kiambu ndimucokerie ngatho muno andu aitu a Kiambu kuria guothe muri constituency ciothe 12 tondu mutire murenyenya ona hanini abunge aya moka na mamurehera mbeca ciriei na mumakunyage mukamera no ngoro-ini ciao ni maramenya gutire mundu ona umwe tuguthenyura turathi na ikumbi rimwe turathi ikumbi-ini rimwe na gutire mundu kahota kwahura Mugikuyu ndimwire Kenyatta atigire tunyitanite Moi aratigire Kiambu nyitanite thiini wa Mount Kenya Uhuru wa Kenyatta aratigire Kiambu thiini wa Mount Kenya ni kamuri andu a muthemba uriku muri andu a muthemba uriku muoka gutwahurania hindi iria gutarire mundu witu utucuthiriirie na rikorwo Micuki ariuka na rikorwo Njenga Karume ariuka na rikorwo roho wa thuri aria mari mbere wa ndiuka mathikiririe ciugo iria muraria mukiahurania nyumba ino nitwamukania ni ria muico gutwira uguo ringi na wona mwatukinyirira maundu macio ni gugukinya hindi ona inyu muremwo guthie kuria Gikuyu gitu kiri tondu muri 12 mutigiturema tugucoka kuga haria mwathie mukero mwehere mugethe Gikuyu kianyu kiu muraiga gitiguikara Mount Kenya na wona wathi matura ma Mount Kenya nao magagikwira andu a Murang'a ni muraimire kwanyu ni inyu muguthie inyu ni inyu muguthie mundu ari umagira kwa we mubunge akamba kuga kana ni atigire gutwira tume Gikuyu-ini ni atigire gutwira tume Gikuyu-ini atwene kwa renda tuthie wona wera andu akwanyu we waruirwo wiri andu akwanyu we wa Kabete wiri andu akwanyu we wa Kiambu town uthi wiri andu akwanyu maime Kiambu tume Kiambu twehere Mount Kenya wiri andu a Kiambu urenda mathi kwao mutitukenetio na hanini na murathi mugitugarakaragia o muthenya na no mbeca murabokera ciondo kamutageria uhoro wa thibitari mwari uhoro wa mathina maria matukinyiriire muraririria agenda ya guthama Kiambu ya twahure Kiambu na mukaiga turorage Kilimanjaro na mukaiga turorage angaire mairiku kamuhana ati andu aya ndamukania na ithu andu a Kiambu ndimwira ithuĩ na andu aria othe me thiini wa kiama kia DCP
every constituency jokeria ngatho aspirants aria mumirite muri aingi muno na tumukenereire muno muthi na mbere na kwiyumiria pa constituency every constituency na coordination yayo twirungurwa rigatho wa Gachagua na ni twihariirie muno gukabiriana na andu aya nginya tutigirire thirikari na yatuigua na tutire na bara ayo marakirieti na marecia kwina bara ithu ni ithu opposition na ithu turaiga maundu maria matarathie wega ona hanini na twina general umwe tu wetagwo Rigathi wa Gachagua. Rigathi wa Gachagua niwe general uria ithuĩ twinake tutire na general eri twina one general na ndamutwarite ni ekumutwara twatigia mieri iri tatu tumukore kuria muri mundu aregaragia guikarira giti kuu athanaga uregaragia guikarira giti kuu Kiambu uregaragia guikarira giti kuu Kabete gikaga mwene ni uria ino raia irakaritio ni inyui na titume Kiambu tuikarage irima-ini kaĩ ri inyuĩ mwarathĩtwo ni mugoka kaĩ ambunge ari inyuĩ mwarathĩtwo ni mugoka mwahuranie nyũmba ĩno ciana ici muracira tume Kiambu tuthie ku muracira tume Mount Kenya tuthie ku mwari wa maitu ahikite Murang'a nake mũrũ wa maitu ahikanitie Nyeri nake wa Nyeri akahikania Limuru ugutigithukania atia andu a Limuru na Nyandarua ugutigithukania atia andu a Rari na andu a Kabete andu akire mambogo kumatigithukania atia na andu aitu ni mwaria ciugo no ti uhoro tondu mandiko ma Ngai maigaga riria Ngai akenda kunina mundu ambaga akamuhe mwitio arikia kumuhe mwitio agacoka akamuhe mwiyambarario arikia kumuhe mwiyambarario akaheo matuhu riu ni murikitie mwitio mwimbarĩrio ni murarikire kwiyambararia riu inyuothe ni matuhu muraiga tume Kiambu mundu athiaga bata kuria arite mundu athiaga bata kuria atarite tuthiaga kioro kuria twaria na inyuĩ thakame yanyu thigira wanyu na maundu manyu me thiini wa Kiambu mutikae gutuika ciiko icio na hunjia ni marakarite muno na mabishopu na andu a kanitha ona ta ithuĩ andu aria tukoragwo kanitha-ini tutikenete no kone muratwira muraitha tume Kiambu twĩikarie tuthie ku na tukona u ni tungiraigua andu ha wĩcirie mathina maria megwaku urathi kurugama kuga ati ni muronire mwiyahure na meciria manyi ni kura milioni imwe na 1.4 million votes kana 1.8 turaimiria ciana cio ekura tukamuingata kiroko na inyuothe ni one term by the way tutiramukirie tirarumu inyuothe gutire tukuoya Kiambu niene ni coordinator wa DCP Kiambu gutire mubunge ona umwe urarara agitunyarara tukoya ona muoka muherete amwe ni ndona ni muratucema utuku mutikuoyo thie mugethe kiama kianyu kiria muguikara akoni mwaremwo ni DCP na akoni mwaremwo ni UDA yanyu no mumenye inyuĩ mwatigia hanini o kuria moimira tukaiga ruoro ta tugogo muthie mwirire mucoke muke twarie maundu mau mangi ndikwara ukiria hau na tutiri arakaru no mumenye tutiri akenu ni undu wa kiugo kiu gia Kiambu andu a Kiambu wana wacamania na mundu ngeithi no uria twaigire one term wokira rucini one term wathi handu one term na ni thengio muno tondu kuma riria twaigire uhoro ucio ni hunjite na i matu-ini ma thamaki na ciana na andu othe na hunjia ona kanitha thiku ici marera andu one term na wathi waigua kanitha raiga two term wambe wicirie wega gikuyu-ini andu othe ni one term ginya macukuru ginya nasari na ICD cirakagwo ndiraigua mararia maramba kugeithio one term rucini inyuĩ thiei na ohoreri na muikare nyumba ĩrĩa ĩgacũmbĩ igũrũ mũrĩe na mwĩhũnĩrĩrie mathaa manyu nĩ mathiru 92 weeks nĩcio ciatigara tũramũtarĩra next week mũgatigia 91 wiki ĩrĩa ĩngĩ mũgatigia 90 no tũramũrora mũndũ nĩ arore kĩbeti kake ndũ atigĩtie na iria mũtigĩtie kũiya mũiyange na ihenya gũtanakĩa thengio mũno asanteni.